Mũingĩ wa matũra maya ma Manguo na Kĩamaina mwena wa Nyahururu nĩ ũgathĩrĩirie ũkinyanĩria wa tabarĩra itiganĩte mĩena ĩno ĩrĩa maugĩte nĩ ĩnyitĩte itemi inene harĩ kũhumba riri matũra maya. Maugĩte ũkinyanĩria wa tabarĩra cia waki wa barabara cia rami, wĩkĩri wa matawa ma kũmũrĩka ũtukũ, o ũndũ ũmwe na mĩtaro ya gũte maĩ ma gĩko nĩ iteithĩrĩirie kũgacĩrithia ũtheru, o ũndũ ũmwe na kũiga rĩera rĩega rĩa gũikara. Gĩcagi gĩkĩ kuma rĩa barabara ĩno yakirwo, gĩcagi gĩkĩ nĩ kĩagĩire ona buroti nĩ ciagire, nĩ ciokire, mbei nĩ ciongerereire, na andũ makinyaga ndoro. Nĩ ngũririkana ngĩrĩmithia barabara ici ndĩ chairman wa mabarabara hĩndĩ ya kanjũ. Barabara iria ndathondekithirie nginya up to date nĩ ndigaru cigana ũna. Koguo no tũhoe thirikari icio ingĩ ndigaru nacio tũitĩrwo maramu. Tũgĩcoka ningĩ mwena wa matawa rĩ, no tũcokie ngatho mũno tondũ tawa ũyũ kuma hĩndĩ ĩrĩa wekĩrirwo rĩ, nĩ ũtũteithĩtie na njĩra njega mũno tondũ security nĩ yokire wega. No rĩmwe nĩ ũgũkora matawa maya rĩmwe nĩ mathũkire na matirona mũndũ wa repair. Kuma itũra rĩa Manguo ndĩ mũikari wa gũkũ, reke tuge nĩ tũrona maendeleo tondũ nĩ twĩna barabara, twĩna gĩtawa na rĩrĩa twaruta biacara citũ nĩ tũmũrĩkagĩrwo. No ona gũkĩrĩ o ũguo, morĩtie thirikari ĩthugunde kũmakĩra thibitarĩ hakuhĩ nĩguo kũmahũthĩria gũkinyĩra motungata ma ũrigiti. Maugĩte aingĩ ao nĩ magirĩkaga magĩetha motungata maya, amu kaingĩ mekinya thibitarĩ-inĩ mũnene wa Nyahururu kũrigitwo, meragwo gũtirĩ ndawa, ona thengia wa thirikari kwĩranĩra wĩheani wayo gũtigĩrĩra motungata maya nĩ magacĩrithio. Tuokire Manguo mũgũnda wa mũndũ, nao harĩ handũ tũngĩgũrĩrwo kĩea gĩa kĩrugwo kata thibitarĩ. Handũ hothe ũkĩingĩra outpatient kila pahali, maũndũ mothe ũretio mbeca. Ũkaruta ũgatuĩka rĩngĩ nĩ wahũthĩra rĩngĩ ta ngiri ng'ima handũ watumwo, mũico ũkerwo gũtirĩ na ndawa. The focus on diversifying funding sources, improving financial management, and increasing government capitation reflects our commitment to ensuring that Nyahururu County Referral Hospital becomes financially self-sustaining. And by doing so, we aim to equip this institution to meet the health needs of our community effectively and sustainably. Ngiribota Inooro TV kuma taũni ya Nyahururu, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi.